Nĩ hĩndĩ ya gũtuga andũ akũrũ na thigũkũ mũciĩ-inĩ wa akũrũ wa Nunga, Nairobi, andũ a wendi mwega arĩa mekinyĩtie magĩcaya gũtiganĩrio kwa akũrũ nĩ mũingĩ, thirikari hamwe na ciana ciao, ũndũ ũrĩa ũmaigaga na ihoru na gwĩcokia. Koguo ciana mũtige gũtiganĩria aciari anyu. Aciari anyu nĩ kĩndũ kĩa goro tondũ rĩu aciari rĩu matigĩte, ciana citigĩte gũteithia aciari, makorĩra kanitha-inĩ mateithagia atungatĩri. Makariganĩrwo mũciari nĩwe Ngai waku ya kerĩ. Akũrũ aya marĩ na kĩeha nĩ matarĩirie mĩnyamarĩko ĩrĩa matũnganĩte nayo, ĩrĩa nĩ hamwe na gũtunywo indo ciao ta mĩgũnda nĩ tũrĩa nĩme, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũrwara meciria. Familia kwa familia sina, mmoja aliibiwa, huyo mwingine alikufa. Nilikuwa na nyumba huko phase 2 na ni ya goro, lakini mtu mwingine wakati mamu alipasi akachukua. Sasa mi nahangaika tu hivyo. Tũrĩ o gũkũ nĩ tũcemanĩtie na Mũthuka Kakonze ũrĩa atarĩirie wĩra ũrĩa arutaga wa gũthĩnja mahiũ na marigĩrĩrio make ekorire gĩbĩra akĩnyua njohi na arata, ũndũ ũrĩa wamũcũngĩrĩirie gũte bamĩrĩ yake na mũgũnda wake ũkĩendio na agĩtigwo moko matheri. Kakuja kwa kilema kuchinja huko Nziro, la ndio ilikuwa mingi. Sikukuwa najua kama nimefika hapo, nafika hapo pa kuja kwa nyumba ya wazee. Sasa nilikuwa na bibi, lakini nilioa siku hiyo tu 1977 nilikuwa mtoko, bila sikukuwa nakuja kwa kazi, yeye akaenda tukawachana. Rĩu rĩtana rĩgĩikio kũrĩ andũ a wendi mwega kũrũmbũiya akũrũ aya na njĩra nginya ya kũmateithia magĩe na ibandĩ, nĩamu aingĩ ona matihotete kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa SHA, na oho kũmateithia kuona ũtungata wa mawakiri nĩguo mahote gũtetera indo ciao iria matunyĩtwo. Atĩ mũciari gũkorwo atarĩ na kĩbandĩ nĩ thĩna mũnene mũno, tondũ ndũngĩ hĩndĩ ĩrĩa mũciari ũcio arwara, yani nĩ arahũthĩra mbeca nyingĩ mũno tondũ ndarĩ na SHA. No kũngĩkorwo no kũhoteteke aciari matikarĩhage nginya SHA, aciari aya, yani thirikari ĩtenge andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte mũno, makorwo andũ acio ũteithio wao makoragwo matirarĩha, magathiĩ o kũroragwo mĩĩrĩ yao na makaheo ndawa. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ken Macharia.